Arũmĩrĩri 428 a kanitha wa Good News International makuire kũhĩtũkĩra mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie na mĩĩrĩ yao kuoneka mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Kũrũmĩrĩra ũthuthuria wa mĩeri 9 wa obithaa rũhonge rwa DCI magĩteithĩrĩrio nĩ arĩa mahonokire ikuũ mũtitũ-inĩ ũcio, ndeto cia marĩa mathiaga na mbere nĩ ciumbũkĩte. Amenituma katika ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata. Thabarĩ ya mahunjio ma Paul Mackenzie yambĩrĩirie mweri wa 9 mwaka wa 2010 rĩrĩa andĩkithirie kanitha wake wa Good News International na akĩamũkĩra certificate namba 32918. Mackenzie niwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ, mũnini wake arĩ Rafael Riziki Baya, Samat Mwakalama mwandĩki na mũnini wake arĩ Lucia Wajiko, nake Sebastian Kacheri mũigi kĩgĩna. Kũringana na ũira wa ũmwe wa hunjia a Mackenzie, kanitha ũcio wambĩrĩrio watambire ta mweki wa nyeki, amu warĩ na honge 13 mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ta Makongeni kaunti ya Nairobi, Ruiru, Mombasa, Eldoret, Kakamega, Mumias na Gĩthumo, na wabici nene ciarĩ mwena wa Furunzi, Malindi, kaunti ya Kilifi kuma mwaka wa 2010 nginyagia mwaka wa 2014. Mwaka-inĩ wa 2015 kanitha wa Good News International nĩ waheirwo marũa ma kũmemerekia mahunjio ceceni-inĩ ya Times TV, na kwa ihinda rĩa mĩaka 10 Mackenzie akĩgĩa na mweke wa gũkinyĩria arũmĩrĩri ake mahunjio mogomu ta kwaga gũthiĩ thukuru, kwaga gũthiĩ thibitarĩ na kwaga gwathĩkĩra thirikari o ĩrĩa yamũhete marũa ma ũmemerekia. Ujumbe ambao utawakata wewe, utakukata. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ mwaka wa 2019 Mackenzie nĩambĩrĩirie kũrathĩra etĩkia ake atĩ mũthenya wa mũthia nĩ ũkuhĩrĩirie, na akĩanĩrĩra kũhinga honge ciothe cia kanitha wa Good News International. Kũhĩtũkĩra ũira wa andũ atatũ, Mackenzie eririe arũmĩrĩri ake igũrũ rĩa mĩbango ya kũhingũra kanitha mwerũ werũ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.